Riria Joseph Kimani acemanirie na mutino wa barabara, mwihoko wake ota matigari aria angi a mitino ya barabara wari kuhona na ihenya otoria kwahoteka na acokererie mihango yake ya oro muthenya. No miaka 19 thutha ucio Kimani aturaga akiritaga thutha wa njohero yake kwaga kuhona undu uria ucungiriirie anirire kwendia higo yake niguo agethe urigitani makiria. Ndagugire na mutino wa barabara mwaka wa 2000 na mutino ndakomire thibitari ta miaka iri uguo. Kimani akinyirwo ni rori tauni ya Gatundu na kuma na njohero na kuma hindi iyo akoretwo agithiururuka mathibitari matiganite gwetha wagiriru, no riboti iria akoretwo akiamukira kuma kuri madagitari ni cia kumuraga ngoro. Kuru kwa muno kwa umite guothe no ni gwagithondekirwo na ukiagira no njohero niyo yaremire njohero no ituraingia nginya riu nginya hip joint ndire nginya ihindira gatagatene ria tuku nigeretie mathibitari ngerwo ati no thondekwo no ni 50-50 no paralyze maguru meri. Riu nikio njaragia uteithio wa guthi nanja gathondekwo njohero eno. Agikara nyumba ya rumu imwe mutumia wake na ciana 7 atari na wira angiruta na garama ya ciringi 200 o muthenya cia kugura dawa. Kimani ni athinikite kuigana na riu ndari na weki tiga kwendia kiria ari nakio onekana hihi ni guteithika. Mutumia wa noe uthukumagira na riu ona nyumba eno rona haha nyumba eno ni ya gukomborwo na nyumba eno ya gukomborwo na thire muingi muno ni kuiga tondira ingatu. Dawa ira nyuaga o muthenya uthagira 200 na mara macio meri mo mathia makaga ona ekahinda ndianire higo yakwe mwe imiendie. No hihi ni hari na mwihoko wa kuona muguri wa kiga geke na kirendio atia. Mbeca ira maguraga ri itingigana to thibitari ri nyandagirwo milioni 2 na nuthu na ingio na aguri ni mokaga mena mara matatu bangi moka na 400,000 tawe mwindirigite guka ai na milioni 1 na nuthu no ndingiakimunengerire tondu ndari na mbeca icio tinjiganiru tondu gwata kwendia kiga gya mwiri na ndunagithondeka kuro guthondekagwo utigwo uguo ningi nongera thina ungi. Riu mutumia wake Jacinta Njeri uria ukoretwo ari kiongo kia mucii wao kwa ihinda riria Joseph akoretwo ari murwaru ni aratariria kigireko kiria magereire na nyumba yake. Muthuri uyu ni arwarire tene na ndire ndona mundu wao mumite na njira guka kumunyetia rutagira thoko eno ya Gatundu na ni hituki ndigiuga ndihitukire mathina maingi ni hitukire tondu ona ciana kuona gya kumarihira cukuru ti undu muhuthu tondu ringi ni ugutinda thoko yo ringi ndunendia. Riu ni moriti andu a wendi mwega mamateithiririe uria mangihota niguo Kimani ahote kurigitwo na acokererie muturire wake wa o muthenya. Muthuri wakwa no ne njira iria angihona ona korwo ti higo ĩyo arutwo one tu andu a wendi mwega mamuthairire mamuteithie njiguaga gweta higo ngaigua kuinaina tondu kana higo ĩyo mundu angirutwo kana no ahone kana ndangihona. Kimani ni umwe wa makiri aingi guku bururi-ini aria miturire yao yacenjirio kaimana ni mitino ya barabara na kumana na kwambatira kwa garama ya urigitani maturaga magirikaga ona gutwika mathina mao no marigitwo. Handu-ini ha Kameme TV, Njita Wangari wa Mwangi.